Rungu rwa mutaratara wa elimu scholarship program rungu rwa Kenya Education and Equity Learning na Ministry ya Githomo. Arutwo 9,000 kuma family ahatiririku county ni ciothe 47 na matauni 15 guothe bũrũri-inĩ ni megucagũrwo nĩguo mahũrwo njeki kĩmathomo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mũtabania mũnene wa tabarĩra itiganĩte ministry-inĩ ya Githomo Elijah Mungai. Working this in partnership with the Jomo Kenyatta Foundation, which is the institution that is running this activity on behalf of the Ministry of Education. But in terms of involvement of our officers, they are fully in the ground, helping the JKF and all the selection members to facilitate the process. Tabarĩra ĩno ĩkũguna arutwo ya mĩaka-inĩ yao ĩna cukuru-inĩ cia secondary. Thirikari oho ĩkĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ mathingatithia maumĩrĩra mega o ta marĩa manyitigĩra kĩgerio-inĩ gĩa KCPE. But above all, also look at the mentorship aspects of those children and follow them up where they are placed in schools, so that as a ministry we are able to track their performance, because at the end of it, other than just facilitating children to be retained in transition in school, we are also interested in improving their learning outcomes. Ona gũtuĩka arutwo yani arĩa manyitire marks 240 kwambata, Elijah augĩte thirikari nĩ ũkuruhania arutwo arĩa marĩ na mawathe na arĩa maumĩte icigo iria hatiririku makĩria. We are a bit flexible in terms of the marks that we are looking at. It's not too high. We're looking at 280 marks, and we are also keen to look at the other learners, like those with special needs, who may not necessarily reach that level, and also allowing them to participate. So for those ones we will lower down a bit. Na nĩguo kũgĩa na ũma wa arutwo arĩa marabatara ũteithio itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na gũkungĩrio wara, thirikari cia kaunti nĩ ciorĩtio ithaganie kamĩtĩ cia mwanya iria ireceraga ona gũthũrima ikĩro cia mabata ma arutwo arĩa megũikia ihoya. Using the community-based selection model, where the communities actually sit and identify the children who are needy, and they process them from their localities, and they visit them at their homes, and they're able to then tell us these are the children. Girifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.